Thukuru wa kothi cia moko wa Mathioya na ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kamacharia ũthiĩte na mbere kwamũkĩra arutwo arĩa mareka kothi itiganĩte. Twĩna course varieties of the courses ciĩ gũkũ ũguo, na nĩ twangi advice arutwo arĩa mena kũu ũguo nja arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩka, okorwo no arĩkirie form 4 na ndũrĩ ũrona handũ no ũke ũthome, tondũ mũndũ wĩna kothi ya moko na mandangĩrarĩra. Mũrutani mũnene gũkũ David Gĩthaiga augĩte thirikari ĩtigĩrĩire kũrĩ na macini njiganu cia arutwo gũthoma kothi itiganĩte. Koguo nĩ ndĩrera andũ arĩa othe me gũkũ Mathioya na kũrĩa kũngĩ moke gũkũ, you a young person come uka uthome horo wa courses cia moko, tondũ courses cia moko nĩcio ciraheana mawĩra thaa ici. Atarĩte andũ ethĩ bata wa kũhĩmbĩria kothi ici, amu mũndũ arĩkia mathomo to nginya andĩkwo ĩndĩ no eyandĩke we mwene, na nĩ kothi cirĩ mĩeke mĩandandũku. Mathioya Technical ina several courses that we are offering. Tuna courses nyingĩ twanjĩrĩirie cia automotive, kwĩna electrical department, kwĩna cosmetology, kwĩna agriculture. Tuna kothi nyingĩ mũno twambĩrĩirie kũndũ gũkũ, na kwĩna ingĩ njerũ ta rĩu home based care ĩrĩa tũnyitanĩire na Kĩrĩainĩ Mission Hospital. Oroho arutwo nĩ matarĩtwo bata wa gũkũrana na kũrutithia taranda ciao wĩra, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ gũtabania mambũra ma mũthĩ wa ũndũire. Tũtirĩ twagĩa na mũthenya ta ũyũ rĩngĩ, na nĩ gĩkeno kuona atĩ twĩna iheo imwe tũtaramenyaga no tũgĩe. Kothi cia moko na talents nĩ njega. Mũndũ ena talent yake nĩ ĩteithagia, na courses nĩ njega. Kũrĩ niĩ courses nĩ nyonaga nĩ njega tondũ nĩ iteithagia. Mũndũ no aige nginya wĩra wake wage kwandĩkwo, na ona no wige cukuru ya course yaku. Ago ni course ya gũtuma nguo, gũtuma njuĩrĩ, that is beauty. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.